Ahũri biacara ya maugĩte kuongererwo kwa magoti nĩ kũhotometie biacara nyingĩ bũrũri-inĩ na gũtiga biacara ici ciĩkĩgĩra-inĩ gĩa kũhuka. Rĩu marenda thirikari marore na ritho rĩa tha na njĩra ya kũnyihia magoti maya, ũndũ ũrĩa ũngĩcangĩra harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. No thaa ici ona ũngĩthiĩ gũkomba nĩ ũgũkora ona wakomba ona waigĩrĩra wĩra ũgakora nĩ wathiĩ hathara, tondũ andũ biacara-inĩ nĩ ciĩkĩte thĩ mũno, naguo okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti naguo nĩ mokĩrĩte mũno. Kĩre gũtũnyihĩria kana kũnyihĩria andũ a biacara magoti marĩa makoretwo magĩtio kuma arĩa nini arĩa me gatagatĩ-inĩ ya biacara nginya arĩa marĩ igũrũ, magoti manyihanyihio. Arĩa biacara nĩ ithũku mũno, ta rĩu ũngĩrora ibanda ici wĩra wakwa ũkoragwo ũkinyĩte o kũu ũrona kũrĩa kwĩ ibanda itarĩ kĩndũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũracokirie ciana cukuru kĩrĩa mũndũ gĩothe ararĩ nakĩo areyũngũrũria ndanatigia kĩndũ. Nacio honge cia igĩna ta mabengi ikĩhoya thirikari kũgũithia gĩcunjĩ kĩa njoherera ĩrĩa bengi nene ya Kenya Central Bank ĩheaga mabengi nayo, nĩguo bengi nacio ihote kũrũmbũiya ahũri biacara na njĩra njega. Ũhoro wa kũhota ku access marũni thĩinĩ wa mabengi nĩgetha mathiĩ na mbere na kuonjorithia na kũhota kuonjorithia na kũmultiply their businesses na eventually nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere na gũkũra. Ũrathiĩ na mbere na kũhotithia biacara yaku kuoya mũkopo mũnene wa kũhota kũmĩrani, na nĩ tũmateithagia mũno rĩngĩ na ũhoro wa financial literacy, kũmahe skills cia kũhota kũruta biacara yao wega na nĩguo mahote gũkorwo marĩ competitive. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya gũtugwo kwa mũhũri biacara ũmwe mwena wa Keno na kĩmanjĩka kĩa mirioni 1 nĩ bengi ĩmwe mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.